Wa mbere nĩ njokie ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu wanengerera rĩa haha. Nĩguo. Na mũndũ ũrĩa ngwamba gũcokeria ngatho nĩ Ngai, tondũ ndierĩgĩrĩire handũ ta haha nĩ no nginye. Nĩguo. Baba Ngai wa matu-inĩ, mũmbi igũrũ na thĩ, waragia riũa na ũkagĩithia nduma, nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ ndierĩgĩrĩire nĩ ngaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nginye handũ ta haha, no nĩ ũndũ mũbango waku ti ya mũndũ wa thĩ, baba, nĩ ndakinya. Nĩ ngwenda rũrĩmĩ rũu rwakwa ũrĩa rũkwaria rwarie ciugo ikũiguĩkana na igũteithia bũrũri ũyũ witũ, o hamwe iteithie ngoro cia andũ aingĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũhotaga gũikara idle atarĩ ũndũ areka okĩre ambĩrĩrie gũcaria ũndũ areka, na okĩre ambĩrĩrie gũcaria kĩrĩa gĩkũmũguna. Bũrũri ũyũ witũ harĩa tũkinyĩte, ũhoro wa ũteti wa mbeca inyanya nĩ tũkũregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na tũragane na mĩbango yothe ya ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ ndakwĩra baba, ũhake rũrĩmĩ rwakwa maguta na ũhumbe thũmbĩ, na kĩũria ngũrio gĩkorwo nĩwe ũracokia, ti niĩ ndĩracokia, na nĩgetha ngiuma haha, Jehova, mũkenya wothe onokorwo nĩ thĩ ng'ima nĩ ikũmenya atĩ ti itherũ ciugo ciaku nĩcio ciaruta wĩra. Na ndahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Jesu Kristo na Roho Mũtheru, ndahoya na nĩndetĩkia. Ngeithia, congratulations. Thank you mũno, cũcũ. Na Ngai akũrathime. No nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, cũcũ, no nĩ mwana wao aciarĩtwo nĩ nyina na ithe wa ũ maciaranĩirwo na? Aya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya ũguo. Niĩ njiarĩirwo mũciĩ wa Nairobi. Ah, hingo ĩyo ndaciaragwo kwarĩ kĩndũ 1938, ngwĩciria 38 nĩrĩo kĩng'ora kĩa mbara ya Matariani kĩarĩrire. Mũthenya ũcio kĩarĩrire, ũngĩrora mũroraga history kana mũroraga andũ ĩyo nĩ mũkũmenya. Ũngĩmenya mũthenya ũcio kĩng'ora kĩu kĩarĩrire, ũcio nĩguo ndaciarirwo. Na hingo gũtiarĩ thibitarĩ ĩyo ĩno ya maternity. Gathibitarĩ karĩ kanini mũno ta karumu gaka, karĩ haha Caburi Moyo. Caburi Moyo. Shauri Moyo. Ĩ, Caburi Moyo. Umanĩte na mũrĩmo ũrĩa wa Bahati rĩ, guoko kwa ũmotho waringa ndaraca rĩ, rĩu nyonaga ta yaturwo obici cia kanjũ. Ĩyo nĩyo yarĩ maternity. Gathibitarĩ. Nĩyo yarĩ thibitarĩ. Kairĩtu gagĩciarĩrwo hau. Niĩ nĩho ndaciarĩirwo. Na baba arutaga wĩra kwa railway. Na itanagĩtwara na mbere mũno, reke ngwĩre marĩtwa makwa. Njĩtagwo Cecilia Wangari wa Kĩminda. Baba etagwo Marika Sadeki Kĩminda wa Thũita. Mami etagwo Pasqualina Mũmbi. Wa ithe na nyina etagwo Ndirangũ ithe, nake nyina ake etagwo Njoki. Ũgĩciarwo rĩu wĩ kairĩtu, mwaciaranĩirwo na andũ aigana? Ciana cigana? Ah, niĩ niĩ nĩ niĩ wa mbere gwitũ. Tũciarĩtwo arĩa matarĩ ho tigana nao. Reke twarie arĩa Arĩa meho. Macokire gũthira kana atĩa. Arĩa tũkoretwo tũkũranĩire nao nĩ twaciarirwo airĩtu atatũ na anake erĩ. Na thĩinĩ wa ciothe rĩ, tũtigarĩte andũ atatũ. Wow, Ngai nĩ amwendete Rĩu mũno. Rĩu rĩ, mwanake ũrĩa wanũmĩrĩire, ũrĩa warũmĩrĩire mwarĩ wa maitũ ũrĩa wĩ thutha wakwa, ũcio ndarĩ ho, na tena ũrĩa wanũmĩrĩire mũirĩtu onake ndeho. Maroma makwega kuraga tukorwo tukimenya atiriri, cucu, riu mugiciarwo hindi iyo guti airitu matiathomaga. Na hĩndĩ Gũtiarĩ gĩthomo. Na hindi iyo nirio kwari na mbara ya Mau Mau. Ti gũtiarĩ mbara ya Mau Mau. Ũrauga ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Ĩ, niki mwekaga hindi We ĩyo? Ona nyũkwa nĩ arĩ mũhiku? Ayo nawe ndigwĩciria maitũ muona ahikĩte. Ndarĩ mũhiku. Mĩaka ĩyo ĩ nĩ kahinda kanene mũno, ona Mau Mau ndiokĩte. No njokete tũgũka 19 1945 ũguo ĩ, tondũ baba nĩwe wacainaga ngurubu iria igũthiĩ gĩthaka. Nĩ mũndũ wĩkaine ta gũkĩminda wa Thũita. Wow. Tondũ ona athiĩ rita, acoka athiĩ ritaya rĩ, nĩ ahotire kuoya andũ a kwao mũciĩ a mũrĩmo ũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kagica na mũrĩmo witũ wĩtagwo Kĩnũ. Baba wanyu arĩ mũndũci. Nĩ ũndũ ona aheo mbeca cia ritaya rĩ, hingo mũndũ aheagwo ritaya na mĩaka 24. Oh. Arutaga wĩra ST African and Harbour kwa Railway. Wow. Ehe. Rĩu hĩndĩ ĩyo inyuĩ nĩkĩ mwekaga mũrĩ tũirĩtu? Mwarutaga wĩra ũrĩkũ? Hingo ĩyo ithe ndiakwĩra rĩtwa ndarereirwo gũkũ. Mtaa gũkũ taũni. Ndagĩciarĩirwo Makongeni. Ha, we wĩ born tao. Rĩu rĩ, mũtiathomaga nĩkĩ mwekaga? Aa. Mahinda-inĩ macio rĩ, ũrĩa athuri a tene mahanaga rĩ, matiathomithagia ciana cia airĩtu. Mwana wa mũirĩtu rĩ, athomete mũno nĩ akinyĩte kĩrathi gĩa kana. Ta niĩ ngĩambĩrĩria rĩ, thukuru mwaka ũmwe ĩ, yarĩhagwo ciringi ĩmwe. Ĩmwe. Na kuma study 1 nginya study 4 rĩ, gũtirĩ ibuku wakoragwo ũkĩandĩka. Twandĩkaga nyamũ ciĩtagwo thireti. Thireti. Nyamũ rũbaũ rwĩna rangi mũirũ. Haiya. Ũgathoma naruo mwarimũ akamũthomithia. Ũgacoka mwanĩri na section ĩyo rũkahurwo. Ũkahurwo. Ũgacoka ũkandĩka rĩu ũyũ ũngĩ. Rĩu kuma hau nginya 4 rĩu gũtirĩ ibuku niĩ ndonire. Twandĩkaga kĩndũ gĩgwĩtwo thireti. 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 Na ti kũnene mũno. Ndathomeire haha St. Peter Claven. Haiya. Yarĩ oho? Hingo ĩyo. Ona ngĩgĩciarwo to ngĩkwĩra yarĩ oro hau. Wow. Ona baba na maitũ magĩkĩire ũhiki kanitha ũcio wa Gathoreki. Kũringana na ndagĩkũra ũrĩa mũndũ akĩonagia twekĩire ũhiki hau, ũngĩona ũrĩa mekire ũhiki. Ekĩire ũhiki hau. Rĩu cũcũ rĩ, ũgĩtuĩka mũirĩtu mũnene. Ngĩgĩtuĩka mũndũ mũnene. Rĩu baba agĩthiĩ ritaya. Athiĩ ritaya akĩiga mawĩra. Aiga mawĩra akĩiga nduka. Na nyũmba ĩno ĩhanaga ĩ Equity. Makĩiga mbaa. Hingo ĩyo nĩetĩte andũ makajoini company. Andũ a gwitũ. Gwetagwo andũ a Kagica na Kĩnũ makaiga tondũ no warĩ mtu anajielewa. Amechanuka. Anachanuka. No rĩu na nĩwe mũndũ na nĩwe wĩna mbeca. Rĩu nĩwe agĩkĩmonia wĩra ũrĩa makũruta. Rĩu hingo ndagĩtiga gĩthomo rĩ, kuma mwaka mĩrongo 1951 ni mahingũrire mawĩra macio 1950 mĩbango ĩyo. No 51 nĩ ndakoragwo rĩu nĩ ndĩ nduka-inĩ. Haya, wĩ nduka-inĩ. Rĩu wĩ mũirĩtu nĩ ũramenya maũndũ maya tondũ ndĩrakĩmenya kwendia. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo nduka nĩ ĩrendio kĩ? Cukari na irio cia kũrĩa. Nduka. Ndiendirie mba, no nduka nĩ ĩrendio irio cia kũrĩa. Na mũthuri ũmwe wa kambani akĩrĩ oro hau tondũ ciothe maigĩte kĩ? Nĩguo. Maigĩte kambani. Mũthenya ũrĩa waumire mũciĩ rĩu tondũ rĩu nĩ wagimara rĩ, wĩ mũirĩtu mũnene rĩ, wathire kũ? Niĩ ndiathire kũrũra. Ndwathire kũndũ? Ndiathire kũrũra. Wathire kũ? Kĩrĩa gĩekire rĩ, thutha wa hau rĩ, agĩcoka akĩũragwo. Mũthee waku? Ũcio baba wanyu? Ũcio baba witũ. Agĩcoka akĩũragwo. Rĩu nĩrĩo mbara ya Mau Mau 1952 yambĩrĩirie. Korwo no ũngĩanaigua rũgano rwa senior civil Nderi kana ũigue rũgano rwa civil senior wa Rũhiũ. Baba acokire akĩũragwo. Wa Rũhiũ akua, baba oragirwo hingo ĩyo. Tondũ kwarĩ o ũrona kwĩna ũbicani rĩ, noguo kwarĩ. Oh, mĩici yambĩrĩirie tene. Ũhoro wa kũbicana wambĩrĩirie tene. Hingo ĩyo yarĩ ya Mau Mau rĩ, andũ makĩnyua muma nĩgetha macoke twerewe andũ kwambĩrĩria gũcoka gĩthaka rĩ, nĩ kuga kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo Mau Mau ĩyo kana muma ũcio ndwambĩrĩirie, rũgano rũu rũtiambĩrĩirie hingo ĩyo mbara yatuthũkire, rwambĩrĩirie rwĩ rungu hihi mĩaka ya mbere mũno, kuma bote hihi ũguo kana bote kĩndũ makĩambĩrĩria. Hingo ĩyo ndũĩ ndikĩũĩ Mau Mau nĩ ĩrĩkũ ona ndiũĩ. Nĩguo. Nĩ gwakĩrĩ na rĩrĩ ciama tũgĩtia wĩyathi rĩ, o ũũ ũrona kũrĩ na ũbicani ũũ rĩ, kwarĩ ciama igĩrĩ. Kwarĩ Mau Mau ya mũtitũ ya gũthiĩ kũrũĩra wĩyathi, kwarĩ Mau Mau ya kuga gũtirĩ mũtumia wa mũndũ. Marĩ aũ? Othe no Mau Mau. Na Mau Mau ciarĩ maita maigana? Atĩ kuga gũtirĩ mũtumia wa mũndũ cũcũ? Gũtirĩ mũtumia wa mũndũ. Acio mahunjagia atĩrĩrĩ, wona twahotana rĩ, gũtirĩ mũtumia wa mũndũ. Tiga gũtheka. Reke ngene kidogo. Gũtirĩ mũtumia wa mũndũ na gũtirĩ indo ciaku, gũtirĩ kĩndũ gĩaku, indo ciothe nĩ citũ. O toguo ũraigua ũraigua amwe gũkũ mararũgarũga haki yetu, haki ye, noguo. Rĩu acio marĩ a kuga indo nĩ ciao citũ, no ndũkoige we nĩ ciaku. Nake baba rĩ, arĩ wa ngeni ya kũrũĩra wĩyathi. Nĩguo. Na gũthondeka batalioni cia gũthiĩ mũtitũ tũrũĩre kĩ? Wĩyathi. Wĩyathi. Nĩguo. Ũguo gĩkuũ kĩa baba rĩ, ti kũrwo aroragĩrwo nĩ thirikari, oragirwo nĩ kĩama kĩu gĩtagwo kĩa Moscow, gĩetagwo Moscow. Gĩkĩ kĩauga indo ciothe nĩ citũ na gũtirĩ mũtumia wa mũndũ. Gũtirĩ mũtumia wa mũndũ. Oi Ngai. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩamũragire. Ndũrũ ũguo ũguo kuona thĩ ihana noguo andũ mamenanĩte. Oi. Ona akorirwo wabici. Rĩu rĩ, oi. Baba akĩũragwo. Rĩu rĩ, tũkĩhiũkahiũkia rũgano rwaku rĩ, nĩ ũkũhika? Ĩĩ, nĩrĩo ngũcoka. Mũndũ waku o kaithe kau rĩ, tirio gũgĩcoka gũkagĩa na mũngũrũrio. Rĩu nĩwaigua gĩkĩgo kĩu tũtiaikarĩte na tũtiathiĩte, nĩrĩo gũkũgĩa na mũngũrũrio wa andũ gũthamio. Nĩwaiguaga andũ magatwarwo Mwanani, arĩa angĩ makinya Rodi, arĩa angĩ nakũ. Rĩu rĩ, nĩ kwarĩ na gakonia. Haha Majengo rĩ, kwĩ nyũmba ĩtagwo Memorial. Na ndiendaga kũheana rũgano rũu mũno tondũ rĩrĩ, andũ mahenanirie, ona ndionaga rwĩ bata, ona ndirĩ handũ ndĩrathiĩ kuga ũhoro wa Mau Mau. Kwĩna maobici gũkũ mahingũragwo atĩ mũndũ gũka aheane rũgano rwa Mau Mau. Nĩguo. I don't like that. Ndiendaga. Ndwendaga, you don't like Tondũ it. rĩrĩ, mũndũ ũrĩa araria rĩ, araria ũndũ ũrĩa atoĩ. Nĩ maheni matheri. Ndararia ũndũ ũrĩa ũĩ. Nĩguo. Araria ũndũ ũrĩa atoĩ. Kana araria ũndũ wa ndaiguire. Kana gwekagwo. Nĩrĩo hingo Memorial ĩno ĩ haha Majengo, nĩho andũ a tũkonia nĩwaiguaga kwarĩ ngati. Ngati. Na nĩcio ciaka mũthũngũ, andũ acio mena kĩbenia haha, mekagĩra kĩbenia haha. Wohetwo kĩbenia kĩu, we wĩ wa mũthũ. Wĩ wa mũthũngũ wĩ ngati. Ĩĩ. Rĩu makĩigagwo itĩ-inĩ ũũ tondũ tũikaire haha, makarora-inĩ ũguo. Rĩu rĩ, acio ũngĩũka harĩa mũrango-inĩ rĩ, nĩo magũgũkagua. Eka atĩrĩrĩ, eka ũguo rĩ, we nĩwathamio. We nĩwathamio. Tondũ maiguĩtwo mũndũ wa kũndũ kũndũ. Okorwo nĩ wa Cinga, okorwo nĩ wa Mũrang'a, okorwo nĩ waku, ngati icio. Eka ũguo rĩ, we ũrĩ wa kũinũkio. Nĩwahonoka. Ĩĩ, we ũrĩ wa kũinũkio, ndũrĩ wa gũthamio. Rĩu rĩ, nĩrĩo twakĩinũkio. Mũgĩthamio gũtirĩ kĩndũ ũngĩkua. Ona gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe. Funny wonderful ũrĩa ndonire mũnene nĩ itarĩ ndathiĩ na magũrũ na makinya ndagĩka ĩyo nĩ ndakinyire na magũrũ makwa ĩ tondũ ndakĩreretwo gĩthũngũ. Niĩ nĩ ndakinyire thĩ na makinya makwa. No kĩrĩa gĩkũndeithia tondũ no nguo tweragwo mũtu funga nguo yako. Kĩrĩa gĩkũndeithia nĩ kũnyita ndanyitire gĩtambaya kĩa mũtwe. Niĩ ndirĩ ndoha cuka. Rĩu ngĩkundĩka ikundo. Nĩwanyita? Nakĩo gĩtambaya ngĩkundĩka ngĩkũra na haha nĩgetha gĩtuĩke irinda. Nĩwanyita? Tũgĩgĩthamio. Rĩu twagĩthamio rĩ, yenyewe gatagatĩ-inĩ kau wona thĩna ũcio wothe rĩ, no ũtamaga hakiri cia gwĩciria ũhoro wa kũhika rĩ. Wa kũgĩa person. Kũhika rĩ. Ithe to nginya ũngĩhika. No nginya ũngĩkĩhika ĩ mũndũ akĩoneka nĩgetha rĩrĩ ũkĩgitĩre. Nĩguo. Ndagĩka ĩyo ndarĩkia kũhika onake ndoetwo rĩ, akĩamũrwo agĩtuĩka nĩ atuĩka mũthia. Mũthigari. Mũthigari. Ningĩ egũtuĩka mũthigari. Rĩu egũtuĩka nĩ atuĩka mũthigari rĩ, ũhoro ũrĩa wakoragwo wĩ hau rĩ, tiga andũ matinda makiuga rĩ, nĩ ũhoro wakoragwo wĩ mũritũ. Twacokereria rĩu mĩtambo-inĩ na nĩ ndĩrenda gũgũthomera o ndũmĩrĩri igĩrĩ tu. Ũrageithio nginya nĩ andũ a nja wa itoka cia Kenya, andũ arĩa me America, andũ arĩa me kũndũ marauga Shosh wĩ mũrathime. Shosh ako blessed tu sana, she inspired me this morning. Nĩ angenetie mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngai akũrathime Shosho. Nĩ mũndũ wĩtagwo Cassian Njoki, Jesse She Silver Garage Bypass to Collect. Nĩ ndĩmũĩ, nĩ ndahoeire rwĩmbo nĩ mwanake, nĩ ndoheirwo rwĩmbo nĩwe na wĩtagwo nĩ mwanake wake wĩtagwo Kamax harĩa Kayore Junction. Kudos Shosho, areka kidore kidore. Ĩtiguo? Nĩ poa, nĩ kweli, nĩ ũcio ndĩ nake hau. Ũcio muoka nake haha. Recho Wambui akauga Ngai arathime wĩra wa Shosho, wĩ mũndũ ũkĩrorerwa na mũndũ wa kũrorwo nĩ ciana na airĩtu a bũrũri. Ngai akũrathime nĩ kwĩrutĩra wĩra. Ndigũthoma nyingĩ tondũ nĩ njũĩ rũgano ona ndiũĩ kana nĩ rĩngĩ ũrĩũka. Reke tũgombe tũthiĩ. Rĩu rĩ, mũthuri waku nĩ atuĩka ngati. Rĩu ũcio nĩ ndarĩkia na ndahorera. Mwatigana? Tondũ nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa. Gũtirĩ ũndũ ũngĩatũmire tũcokanwo rĩngĩ. Tondũ mahinda macio mĩhĩtwa ĩrĩa yakoragwo ĩho ĩ, na nĩ ngwenda gũtũũra ĩ, nĩ mĩritũ. Rĩu ũcio ũkĩnyuma mũtwe. Hĩndĩ ĩyo nĩ egũgũtigĩra kana? Ndikĩrĩ nake, kaĩte na atumia matunyagwo ciana. Akĩrĩ o twahikanio twagĩa ndũgũ rĩ, ĩ rĩ, ona ndagĩa nda rĩ, kaĩ tweranire twaikarire ithuĩ to ũrĩa andũ mendanaga, ũgacoka ũyũ akagwĩrwo nĩ mũnyaka nĩona wĩra. Nĩguo. Rĩu akĩona wĩra rĩ, twarekania tondũ wĩra ũrĩa ona rĩ, nĩ mũgarũ. Rĩu nĩ ũtiganu na ũrĩa na wĩra ũrĩa ngwenda. Nĩguo. Rĩu ngĩkorwo ndĩ na kana kamwe. Wĩna kana kamwe? Na ngĩiganĩra. Ndwahikire rĩngĩ Shosh? Aa. Ĩ nĩkĩ ningĩ nawe? Aa. Ũguo nĩguo ngoro yakwa yonire nĩ wega. Nginyagia ũmũthĩ. Ona rĩu ona gũtirĩ kamũthee gwakwa nyũmba. Hapana. Shosh, na nĩguo wĩ mũthaka we nduonire matiagũthumbũrire. Reke ngwĩre. Ũguo ngoro yaku ũrĩa ũngĩiga rĩ, nĩguo. Haya. Korwo no nĩ ndeteire rĩ. Thiĩ mbaa nganyue njohi rĩ. Kabisa. Nyambĩrĩrie kũrũmĩrĩra andũ rĩ. Nyambĩrĩrie gwĩka maũndũ matarĩ mana rĩ. Ona ndũngĩnyona na thutha ĩyo ndĩ nayo. Nĩguo. Ũguo ona magego kuma rĩ, ti kuga nĩ kũhũrwo. Magego kuma nĩ kũgwa na ngari ngĩcuhũka ngĩringana kanua. Pole. Rĩu makĩambĩrĩria kwenyenya, ngĩambĩrĩria kũruta oro rĩmwe ngĩteaga oro rĩmwe. Hĩndĩ ĩno kũgwa rĩ, wagwaga na ngari rĩ, nĩ wambĩrĩirie wĩra wa makanga kana nĩ wĩra wa Nĩ mahingo ndarĩ ikanga ya ngari yakwa. Ngũrĩte ngari mahinda ma 1980 wĩna 150,000 nĩ ciaiganĩte ũgũre cethi na ũtware kwa Bobi na wakĩrwo ngari na wambĩrĩrie wĩra. Tondũ waruta mbeca ici ciothe kũna wegũrĩra ngari. Niĩ mwenyewe nĩkĩo ndakwĩra nyumĩte kũnene. Indo cia baba no igua nĩ twacitiganĩirie, nĩ twathamio, nĩ twainũkio mũciĩ. Na ũguo wothe gwathire. Nĩ gwakinyire kambuni ĩkĩenda 19 Kenyatta arekio 1964. Kambuni ĩkĩenda kwerũhia mawĩra macio andũ arĩa maigĩte kambuni na baba. Rĩu mami ithe tu wa kambuni ithe to mũhaka tũngĩagĩcokire Nairobi. Nĩguo. Rĩu twagĩcoka Nairobi rĩ, akĩingĩra kambuni-inĩ. Rĩu hau ambĩrĩria biacara icio rĩ, Ngai akĩnyonia ũndũ ũmwe, kũnoga nĩkuo kũngĩtũma ndathimwo. Wow. Gwakwa ũngĩũka no ngũrutĩre kĩondo ũngĩikarĩra ngũkue. Kĩondo? Ĩĩ, ũikarĩre ũguo ngũkue. Mũrigo ũcio ngathiĩ Marigiti rũcinĩ tene thaa 9, Marigiti yahingũragwo thaa 9. Ngathiĩ ngagũra indo ciothe biriganya, nyanya, kitu gani yote. Yes. Hoka twarĩhaga ciringi ici 5. 5 ya kanjũ. License ya kanjũ yarĩhagwo ciringi 5. Ũkoherera hau kĩondo-inĩ. No okorwo wĩna mũgogoteni rĩ, mũndũ wa mũgogoteni rĩ, ĩkahũrĩrwo mũgogoteni-inĩ wake. Ithuĩ tũhagĩra ha kĩondo-inĩ. Nĩguo. Rĩu hingo twacoka nĩwe rĩu tũgũkorwo kũ? Mathare. Gĩcagi kĩa Bangainĩ. Kaindo kau ndambĩrĩria kwendia rĩ, Ngai njega rĩ, mũcemanio ũrĩa rĩu warĩ DD wa Nairobi rĩ, agĩũka agĩka mũcemanio kũu tondũ nĩ makotoni marĩ kuo. Etagwo Waithiũko. PC Waithiũko. Agĩũka agĩka mũcemanio. Rĩu eka mũcemanio, thutha wa mũcemanio gũthira rĩ, ndĩ quick ngĩmũkuhĩrĩria ngĩmwĩra reke ngwĩre mũnene. Ithuĩ niĩ ũkũnyona ũguo na mami na ciana citũ tũkomaga maratathi-inĩ na nĩmo mayoragwo macinwo mũndũ ake nyũmba njega. Wĩre athuri aya matũkinyĩre makinya nĩgetha tũthomanie haitũ nĩgetha tuone ha gũika ha gũkoma ha gũikara. Na mami hingo kambuni yarega kũmũcokia arute wĩra ho rĩ, nĩ andĩkirwo wĩra wa boy kwa Mũhĩndĩ. Augire thimĩrwo, tũthimĩrwo nyũmba, tũgĩthimĩrwo. Rĩu ona twahũra ona twakĩra makotoni macio rĩ, bado nĩ tuonire ũtũũro wa gũika wa gũikara wa gũikara. Nĩrĩo rĩu ndagĩire kĩo gĩa kũrũragia indo na magũrũ. Tayũrie kuma Mathare ũthiĩ nginya Parkland, ũthiĩ nginya Koronia. Okorwo nĩ ũiguaga Koronia njĩra ĩno ya gũthiĩ Dagoretti. Nĩguo. Hey. Ũkĩendagia indo ũthiĩ ĩ nginya Ithĩthira. Na rũgano rũnene ndũngĩarekirie kahuti thĩ. Okorwo wonora mboga ihuti rĩu ũgacokia kĩondo gĩaku gĩaku. Tondũ Nairobi yarĩ theru na kanjũ hey, nĩ yarutaga wĩra. Ũngĩarwekirie kahuti ũguo ndũngiuma hau ũkinye harĩa ũtarĩ mũnyite. No twarwo igoti-inĩ no ũrute baini. Haha nĩho ũgwetha mbeca cia kũgũra ngari. Hau ĩ noho ndoneire kĩ? Ndoneire mbeca. Nĩ rũgano rũnene. Ndiambire kũgũra ngari, ndambire kũiga nduka. Ndonire rĩu nĩ ndanoga mũno, ndorũria ngĩona nĩ ndona mbeca harĩa rĩu twaheirwo cia gũita makara na cia kũgĩra indo Marigiti. Imagine kari hingo matatũ yarĩhagwo 30. Niĩ nĩ ndahotaga gũkua makonia matatũ. Rĩmwe rĩathĩ ngoha ngaigĩrĩra rĩngĩ igũrũ na ngaigĩrĩra rĩngĩ na ndĩũka nginya mũrango kubwa. Ume Marigiti thiĩ nginya mũrango kubwa. Rĩu ĩ ngĩmenya rĩu ũcio nĩguo rĩu ngũruta wa kũgĩra indo cia kwenderia tondũ rĩu nĩ twagĩthondeka nginya handũ tũgũikara. Rĩu ngĩambĩrĩria na gũita makara na gũtukana ngĩona tũbeca rĩ nĩcioneka. Rĩu hau rĩ Ngai tu wa Cumani. Nĩguo. Nĩrĩo mũndũ gwĩtwo Ngũmba atuĩka meya wa Nairobi. Ndakĩrĩ mũteti tondũ nĩ nyendete kĩama mũno. Nĩguo. Rĩu rĩ akĩnjĩra Wangarĩ nĩ ũkwenda kwandĩkwo wĩra. Ngĩmwĩra aca niĩ wĩra wa kwandĩkwo ndikwenda. Ndũhota. No nyandĩkĩra mũirĩtu wa maitũ. Akĩmwandĩka. Rĩu rĩ akĩmwandĩka wĩra rĩ, ingĩthiĩ wĩra wako na mbere. Thutha wa kwendangia rĩ, nĩrĩo 1979 rĩ, Ngũmba rĩ, Atua kũheana estate ĩyo rĩu niĩ ndĩ. Ũkwenda kĩ? Ũkwenda gĩbeti? Kĩbeti gĩakwa hau nĩ gĩa kuonia. Kĩrĩkũ? Kĩbeti. We rehe gĩbeti gĩa cũcũ we nĩkĩ we? Tarehe nguonie. Kau kau ndũko ndũkoe ta indo ya cũcũ. Gũtirĩ mbia ndingĩiga hau. Oh, mbia wĩigaga kũ? Mbia wĩigaga kũ? Mbia rĩ. Mbia ici itigagwo kĩbeti. Cigagwo Ona kũ? mũndũ wa gũkua kĩbeti rĩ. Agũkua kĩbeti na ndige oro hau. Ecirĩtie ena indo? Ecirĩtie ena indo. Nĩ gatũ ũrarutĩra cũcũ? Okorwo nĩ ndigire nĩ sawa. Kau kanyororo hau. Nĩ ndinatiga nĩ sawa. Wĩna karamu na karatathi, ibuku na karamu? Niĩ? Akĩrĩ niĩ ndĩtaragĩra. Haiya. Ũrauga ndirĩ mũthomu? Ndĩ mũthomu kĩmathabu, kĩmathabu. Ndũngĩiywo cũcũ? Mũndũ angĩnjinda. Ndũngĩiywo? Ndirĩ mũndũ ũngĩnjia. Aca. Mbeca wĩigaga kũ bengi cũcũ? Abana. Ũkũiga bengi mathĩna marĩa wĩnamo nĩ maigana atĩa? Na bengi nĩ ya itonga. Bengi nĩ ya itonga ti yakwa. Atĩrĩrĩ, nĩrĩo niĩ ndarĩ Charity wa KANU. Rehe kanyamũ gaka ndĩmonie. KANU Delegates Conference 1986. Ĩ gaka. Nĩwaigua kau nĩko twahetwo kĩama hingo ĩyo nĩrĩo twaumire ibandĩ cia mũthemba ũcio. Rĩu gaka nĩ gatũ cũcũ? Nĩkĩo ndakwĩra mahinda-inĩ macio ndarĩ mũndũ ũtĩĩkaine atĩ Nairobi gũtirĩ mũndũ ũngĩathurirwo gĩtĩ kĩa MP kana kĩa MCA nĩwe twĩtaga kanjũra. Atambĩte gũka kũnjũria Wangari nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrũgama. Kaĩ wĩ mwaki atĩa nawe cũcũ? Ngamwĩra ĩĩ nĩ wagĩrĩire kũrũgama. Hingo ĩyo no twekaga atĩa? Twanyitanaga tũkauga maicania. Kura ndĩarĩ ta ĩno ya gũikio kompiuta. Kura yarĩ karatathi. Karatathi kandĩke. Twanyitanaga twauga nĩ ũkũingĩra. Nganyita andũ ngamatwara. Tũgaikia, tũgaikia, tũgaikia. Tũkanyita kĩara kĩu, tũkathambia. Hingo tũgũthambia na kĩnathina. Gĩgathera buru. Tũgoka okorwo nĩ gũkũ kĩrĩra ũrĩa tũkwendaga tũkahĩtũkia. Starehe tũkahĩtũkia. Embagathi tũkahĩtũkia. Hingo warora andũ arĩa mahĩtũkĩte Nairobi rĩ, no maecania. Andũ no maecania? Atheri? Atheri. Nĩ haha mwaka Nairobi yarũgama? Kotonaga rũbia State Hall. Kotonaga mĩkawa gũkũ Nairobi rwanjia. Nĩguo. Nĩ ya maecania? Nĩ maecania andũ gwakana. Nĩguo. Gwakana kwa kujengana. Na rĩu Reke horere o ũguo. Reke horere. Rĩu rĩ, rĩu hau rĩu ndaruta rĩu ngĩgĩa hinya tondũ ngũmba rĩ, na njĩra Wangari ona nĩ ngũkũhe gwa gũikara. Nĩguo. Rĩu rĩ, kũu rĩu estate ĩyo ndĩ rĩ, ngĩrwo andũ arĩa ũkũmenya makandikĩria kura. Nyita nyũmba ici, ũmahe. Nĩguo. Ũmatũme ngĩmaheaga nyũmba. Haya, tondũ mathaa nĩ marathiĩ rĩ, ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũkĩruta wĩra wa matatũ ũkĩrĩkĩrĩria. Rĩu nĩho ndonire nginya mbia cia kũgũra matatũ. Ũndũ ũcio ngĩikara naguo kuma 1980 nginya 1991. Ngĩona nĩ irangia. Nĩ kuona mũruti wa wĩra nĩ akũnyita ngari yathũka, akanjĩra cuma ĩno nĩ yagĩrĩire kũgũrwo. Tũkamwĩra gĩkĩohore tũthiĩ tũkagũre. Baadaye ngĩcoka kuona cuma o ĩrĩa ĩrĩa. Nĩ mũitũ? Nĩ mũitũ. O cuma ĩrĩa njerwo nĩ thũku. Noyo wenderio? Nĩyo ndenderio. Nĩ ndathire wĩra na mbere ũguo, ũndũ ũcio ũkĩmbundithia maũndũ maingĩ. Nginya ngĩgata marũa ma gũtwarithia ngari. Ngĩnyita mũirĩtu wakwa ngĩmwĩra athome wĩra wa gũtwara ngari. Ngĩcoka ngĩrutanĩria mũno nĩ ũndũ nĩ maranyita ĩkanoka. Ngĩmenya injini ĩno nĩ ngũmenya ũrĩa niĩ na niĩ ndiohaga kũrũga ndinde ngĩmatagĩra. Rĩu ngĩmenya ona kuohora cylinder head. Haya. Ngamĩiga thĩ, nganyita bistoni, ngamĩohora igego rĩrĩa rĩkuĩte, bistoni ĩrĩa ĩkuĩte, ngamĩrutĩra thĩ cabu-inĩ. Niguo. Ngamĩcomora. Rĩu ndikwenda ndũrenda kũgũrĩrwo. Makanika nĩ mĩici. Ĩĩ, ngacomora, ngathiĩ ngagũra njerũ. Okorwo nĩ ringi gũkuĩte rĩ, ngekĩra ringi, ngacokia, ngoka ngamĩoha igũrũ, nganyita ũiro, nganyita cylinder head, ngacokia, nganyita kaba igũrũ, ndigera nĩ yagĩra, nganyita kahiũ, ngamĩceti kũmĩiganania nĩgetha ĩrurume na mũrurume ũguo. Ngĩmenya rĩu niĩ ndigacoka kũrĩa thĩna ati gũtwarwo thukuru. Ngĩona ona nĩ ndĩrahota kũruta spring, ngohora, ngekĩra spring njerũ. Ngĩona nĩ ndĩrahota kũhora divu, ngarora kana ĩna cc. Wewe. Ngamĩohora. We? Ngakunũra, okorwo ĩtarĩ ngamĩtwara betũrũ-inĩ ĩgekĩrwo. Rĩu rĩ, hau rĩ, nĩho rĩu ndacokire ngĩona ũndũ ũcio nĩ wangia mũno, na tondũ nĩ wangia mũno, wega nĩ kũhurũka, ndigane naguo, ndute biacara ĩngĩ. Ngĩona nĩ ciambĩrĩria ĩmwe ĩkĩgwa, rĩngĩ ĩyo ĩngĩ nayo ĩgĩcoka ĩgĩtwarwo nĩ ndereba ũru, ningĩ ĩkĩgwa. Ah, ngĩmenya wĩra ũyũ nĩ ngũkua. Nĩ gĩtango. Rĩrĩa thire thibitarĩ ndambĩrĩria kũharwo rĩ, Nĩ. Ndagĩtarĩ anjũria, ahe ndawa kiumia kĩmwe rĩ, anjũria atĩrĩrĩ, na cũcũ we, mama ngo ndagĩtagwo mama magĩo makĩrĩ ho. Warĩ Nĩ msupa. Manyanga. Manyanga. Rĩu rĩ, na ni nini ingine nakusumbua? Rĩu ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, mimi ile kitu inanisumbua, mimi sina mzee na mimi nanunua gari ati nitapata faida, kumbe ni kukufa nitakufa. Akindira, oh, kweli unafikiri maneno ya gari? Kama ni maneno ya gari, shosho mama, utakufa. Nikimwĩra nĩgetha ndigakue rĩ, nitafanya nini? Akĩnjĩra, hiyo yote utupilie mbali. Ndio. Gari lianguka, utupilie mbali. Mtu anavunjika, tupilia mbali, na ndio maisha yako itaendelea. Itaendelea vipi? Hiyo tu. Kama sivyo hivyo, utakuwa na sukari Utahara kila siku. Na ukuwe na pressure na higo na ndathi ũrĩrĩ, ndageria kũnyua nginya Piriton matoro, ndũngĩũka. Ũgĩtarwo. Rĩu rĩu ũtarwo kũu mũthenya ũmwe kwarĩ 1991, mweri 15. Kabisa. Ndagũrĩire mwanake wa gwitũ thimũ, warĩ auctioneer, wetagwo Ndau. Kabisa. Ngĩmwĩra ũka. Oka, ngĩmwĩra ndikwenda kuona ngari, kiugo ngari ĩkũruruma gũkũ gwakwa. Thiĩ wendie, na wendia rĩ, ikia mbeca ciaku ciakwa ciothe wĩikie haha. Kabisa. Haha namba ici ndakũhe yagũrwo, ona ndirenda gũka kũmenya, ona ndirenda kũmbageni no ũrĩa ũragũra. Wendia no ũikie mbeca hau, no njigue itarĩ na nga Na ngari. Na ngari. Niĩ ngĩcoka sawa. Rĩu kamũira gũthiĩte ũguo rĩ, kamwana gaka rĩ, gaka ndĩ nako gaka ka Ũyũ mũirĩtu woka gaka. Nake? Ũyũ ndoka nake rĩ, agĩkorwo na ngima na atuĩka kamwana kaiganĩire. Nĩguo. Ngĩnyita ngĩthiĩ wakacho iria ciendagio mabuku Kabisa. ma kwĩruta gũthondeka rendio. Ngĩmũgũrĩra mabuku. Ngĩmwĩra mabuku maya rĩ, ndĩrenda ũthome. Akĩnjĩra, unajua shushu, sasa mimi unajua, sasa siwezi kusoma mara mbili shule, sasa ni wachana na shule, ifike hapo ndio nisome hiki Vitabu. umeniambia. Rĩu agĩthoma. Rĩu niĩ ngĩtiga ngari, nĩ ndĩramenya ndĩna injinia ũramenya ũrĩa ũreka. Ngĩnyita redio, ngĩmũnengera, ngamwĩra ubomoe, uibomoe, urudi uanze kujenga tena. Nganyita kĩrĩa kĩngĩ gĩkabomorwo kĩ kĩerũ nĩgetha amenye, tondũ rĩu ũhoro wa college rĩ, ningĩ ũcio tiguo ũkĩte mũtwe. Nĩguo. O ũrĩa niĩ ndĩmenyete na kũrora rĩ, ndatuire onake akũmenya na Wa gũthoma. maitho ti wa rũthiomi. Na nĩ amenyire. Rĩu niĩ ngĩtiga kũrĩa rĩ, ngĩrũga kũrũ Gũkũ kwĩ gũkũ. mwana. Wathiĩ kũigua Ndaigua. Ora biacara wa matuka. Ona mĩcere ndanogaga ngĩamba rĩu ngĩmĩtinania. Rĩu rĩ agĩrutĩra haha no no nĩ agũkua time ndagĩka cigana ũna agĩthondeka. Na niĩ nĩ ndĩragĩra indo thoko ngenderia haha. Nĩ njigĩire andũ nduka nĩ maragũra, nĩ maragũra haha. Ndirĩ na thĩna, nĩ ndĩrona mbeca nginya cia kũrĩha nyũmba. Tondũ no ndakĩirwo nĩ ngũmba nyũmba. No ndonire mbeca cia kũrĩhaga nyũmba na iko ciarĩhagwo 600. Tiga rĩu irarĩhwo 5,000. Mweri twarĩhaga 600. Ithe ndikĩrĩ mbere. Wĩ mbere nginyagia rĩu nginya ũmũthĩ. Rĩu ũkĩringana hau rĩ, rĩu ngĩmenya wĩra ũcio. Nĩ ndakirire ngĩona atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa mwega rĩu nĩ ũyũ, hatirĩ wĩra ũngĩ mwega wa indo ici cia ngari. Tondũ kĩndũ kĩu wagũra no mũhaka mũgũri arĩũka. Na biacara yaku yagĩraga nĩ kanua gaku na service yaku. Ndũngĩhota kũgũrĩrwo o mũndũ oka akũria una redio gani, ninataka Sony. Ah, hiyo hata sikukuwa nayo. Ndũngĩhota gwĩka. Mũndũ augaga atĩa? Augaga ehe, unataka gani? Nikoleke ngũrie habari yako rĩu tuge. Salama. Ehe, ninataka radio. Unataka radio gani? Ya Pioneer. Ya Pioneer. Rĩu rĩ ngamenya Pioneer rĩ ndĩrĩ ho. Ndĩrĩ ho. Rĩu ngamwĩkĩra atĩ unajua hata iko best sana. Iko best sana hii ukinunua hii. Na rĩu ndĩrenda kũgũra ĩrĩa nĩgetha nyendie kĩrĩa ndĩnakĩo. Nĩguo. Ukinunua hii ni mpoa sana. Hata unaona iko na waradi. So ninaona. Hii nikikufungia hata ni poa kuliko hiyo Pioneer iko na. Kabisa, kabisa. Akorwo nĩ Pioneer ngũtigĩtie na rangi cia Sony. Ngamenya ndĩmũgarũre. Unajua hata hiyo kampuni ya Sony. Radio zao ninafunga, lakini saa hii ninaona kama ni fake. Watu wamekuwa wakicomplain. Watu wana complain. Sasa ninaona hii ya Pioneer sijaona kilimu yake. Hii ya Pioneer itaendelea. Utaniuziaje? Si mimi nitakuuzia 65. Na wewe sio namna gani? Hapana. Si unajua 6,000 ni ya kununua. Na 500 ni ya kufunga. Na juu pengine unaweza kuona mimi sifanye kazi haraka. Mimi niko na kijana Samson. Hebu acha huyu customer radio aende upesi. Ndio. Basi agekirwo. Ndigatha noguo ngĩona nĩ ndĩroka nginya ona mwanake ũyũ aindo wĩ na hakiri njega na aroka kũnjĩra atĩrĩrĩ, cũcũ unaweza kunifundisha. Ngamwĩra hivyo tu, si uende ununue tools. Ununue tools yako, tools peke yake, urudi mwambie baba akununulie karedio kamoja ama wachana na redio, kwenda kuja na tools na ujue mimi sipendi mtu anarukaruka, sipendi mtu anatukana customer. Ninataka mtu anaongeleza wateja mzuri, ndio kazi iendelee. Leo radio la goku le ngamwira fuja hii alafu utengeneze. Ndio. Wafunje hiyo nĩngũthiĩ rĩu ngĩmwĩre. Hapa inataka hivi, hapa inataka hivi. Ndio. Mũndũ ũcio akanyita. Ta rĩu nĩkĩo ũrakorire rĩrĩa mokaga arakorire ndĩna mabundi atatũ njaruo na mwanake ũyũ wakwa akĩmarora na Gĩkũyũ na anake tũcukũ twakwa twaranire form 4 tũu tũtirĩ tũrakinya kwĩ redio maraka cabinet. Tũu tũraninire form 4 tũrĩa rĩu tũu nyina wao anjĩtaga cũcũ ũcio wakuire marekire form 4 2017. Cũcũ andũ nĩ marakenio mũno nĩwe na marauga Ngai ĩthiĩ na mbere na gũkũrathima. Ũcio ciana icio rĩu marĩingia kũgeria cabinet-inĩ macoke moke haha. Tũtanathiĩ niĩ wendi wakwa rĩ ũrĩa ingĩenda rĩ nĩ mũndũ mũndũ mũnyinyi atige kwenda kũnyua njohi nĩguo na matige kũheneka kũhenio nĩ arĩa marathũkia akerwo nĩ kĩrĩa nĩ soda aragũrĩrwo no ti soda aragũrĩrwo ĩrakorwo hekĩrĩtwo kĩndũ tio ndawa niguo ĩkĩrĩtwo ndawa mwana ũcio akĩnyua ũguo rĩu ahana ta mũgũrũki niguo wageria kũmwarĩria ona arĩ waku ndangĩigua niguo akambĩrĩria gwĩka mĩtugo ĩtarĩ mĩega niguo ũndũ ũcio korwo no tũhote kũnyitanĩra na aciari mũndũ onie mwana wake ũndũ ũrĩa angĩteithia ona kana airĩtu arĩa maracuhĩrĩra athuri nĩ hau rĩu hau nĩho hega gũcaragia athuri akũrũ ti arĩ irika rĩake na nĩ arenda maica make akorwo e mwega neke mfano nani atĩ ndirĩ na mũndũ ingĩenda anguhĩrĩrie kabisa na ndũngĩngora kwa njohi atĩ nyue njohi nĩ niĩ ndĩrathũkũma tondũ nĩ ndĩreciria o mũndũ njĩgie ũrĩa angĩrũgamia maica-inĩ make airĩtu matarakĩenda kũnoga cũcũ na ngona okorwo nĩ mwanake ũrĩa ũranjĩta cũcũ ngona nĩ arũgama na nĩ agĩa rĩenderio rĩake ngona mwe nĩ ahota kũrũgamia mũtumia wake na agĩa na rĩenderio rĩngĩ ũrĩa ũngĩ ngona nĩ arũgama all the same tũrutaga biacara ĩmwe nĩ arũgama rĩu ingĩtua gũtara no ngete ngauga ndĩna nduka cigana inya inya wow. No ti ciakwa nĩ mũndũ erũgamie na bamĩrĩ yake tondũ mũndũ arĩ kũhikania mũciari nĩ agĩrĩire kũma-release ndũkamaingĩrĩre kana kũmenya marakoma atĩa ndũkamenye na kĩrĩa waheana mũndũ eteithie ndũgakinyĩre ruta wĩra ta rĩu ũguo nĩ ndĩraruta na no ngakorwo na mbeca kabisa na ndirĩ na time cia kũmwĩra he no ndĩmũririe atĩrĩrĩ hahana atĩa wĩra ũhana atĩa okorwo he handũ agwĩte rĩ ngamũkĩria wow. Na ngona nĩ wega tũigĩte biacara ĩmwe customer angĩũka ngorwo itarĩ na kĩndũ rĩ nĩ thimũ ngũhũra kĩndũ kĩu kĩnengerwo mũndũ wa nduthi ndeherwo na customer ndamenye nĩguo ndaruta nako kabisa na maica magathiĩ nakĩ na mbere na mbere koguo wendi wakwa nĩ airĩtu ona nginya nĩ mũirĩtu gũtirĩ wĩra wa mũndũrũme na gũtirĩ wĩra wa mũirĩtu good na gũtirĩ wĩra mũndũ atangĩruta tondũ niĩ ndĩ haha ona taũni no njikare thĩ hure mũndũ kĩratũ rangi tondũ kĩndũ kĩrĩa ndĩ na bata nakĩo nĩ mbeca no ũranyona ũgatheka ona ndirĩ na bata nawe nĩguo ona ngũgwĩka kidole kazi ni kazi ni kazi kazi ni kazi nĩguo na andũ matige mũndũ mwana ũcio amenye atĩ rĩrĩa agĩka form 4 kana form agĩthiĩ university gũtirĩ na mawĩra nĩguo mawĩra mũndũ agĩaka okorwo nĩ uchumi okorwo nĩ factory wĩra ũgũkua andũ 400 ũrakuo nĩ computer 3 nĩguo igakorwo ciandĩkĩte andũ 400 nĩguo na mũruti wa wĩra computer ĩyo nĩ ũmwe nyũmba ĩyo ĩrĩcoka yandĩkwo mũndũ wa gũthambia na wa gũthambia nowe wa kũhe mũndũ ũcio cai cai koguo nĩ atatũ ũguo nĩ atatũ na yũria atĩrĩrĩ wĩra rĩ ona thirikari ĩkĩendaga rĩ ndĩngĩhota kũheana yahota mirioni iria i Kenya rĩ twacũthĩrĩrio wĩra rĩ ingĩ ũrutĩrwo wĩra kũ itingĩoneka tena mũndũ agĩe na ngoro ya kũmenya kĩrĩa arĩ nakĩo nĩkĩo gĩake athondeke no anyita tondũ kĩrĩa ndĩ nakĩo mangĩũka mauge tiratinie haha ũhe ũyũ arĩ kũ ngĩcaria no ndĩmũtinangirie tondũ ndangĩgĩikarania ndangĩgũka kwĩrwo atĩ mũtinĩrie kabisa no mũhaka acarie gĩake no twethire rithathi na gũkũ rĩ kĩrĩa gĩtũthũkĩtie rĩ nĩ andũ ao maratire makĩanĩrĩra haki yetu haki yetu yaumanire nakũ niĩ ona kiugo kĩa haki yetu rĩ niĩ ndĩrakĩigua gũka gatiba gaka ĩ gatiba gaka karera atĩ gatiba wauga gatiba kanakũ gatiba kaugĩte mũndũrũme akue mwana na mũgongo nake madamu athiĩ ũguo Igo mwana nĩ akuirwo ũrĩa ũngĩ nĩ wa gũciarwo amũgera thibitarĩ ona handũ hacarie ngari rĩu kanyitĩtwo ũguo rĩu mũndũrũme ĩ agathiĩ aherete nĩ gũkua mwana nake mũtumia agathiĩ akenete nĩ gũkuĩrwo mwana imagine kĩmira gitũ gĩa Gĩkũyũ mũndũrũme ũngĩkona ohwo ngoi haha menya nĩ akua nĩ akua okorwo nĩ ũkwenda akue rĩ thiĩ ũmũhe ngoi Nĩ gaka gatiba ga haki yetu. Gaka gatiba nĩko karaugire mũndũ ũmwe ohagwo ngũi. Ndũrona makĩkua mwana na mũgongo. Ndĩramona. Wamuoha harĩ waku ũmenye nĩ akua. Ũgwĩtigwo na ti. Ona tikabo gĩcaria gakari karĩa ga mbũri. Tũgũcoka twĩke atĩa rĩu? Rĩu rĩ gatiba gaka gokire rĩ gokĩte gũtuo nĩ ũndũ mũnene. Kuma mĩaka ĩrĩa Moi arathanire gũtirĩ andũ marĩ mauga haki yetu. No kuma gatiba gaka karehwo rĩ andũ matirĩ makiuga haki yetu. Rĩu cũcũ rĩ na niĩ mũndũ ũrĩa wangenirie kana ũngenetie harĩ ũhoro ũcio wokire wa gatiba niĩ ngenetio nĩ baici witũ Ruto tondũ nĩ aregete na akauga gatiba ti njega na andũ matiamũrũmĩrĩire tondũ mwathomire gatiba kainie mũtiathomire karũngie. Mũmenye atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ arũme rĩ twarorana kũ kana tũgũbathana kũ. Rĩu mwathire mũkĩona morning morning no mũtiathomire gatiba ũrĩa kahana. Rĩu Ruto rĩ akĩaga kĩ akĩaga kura. Cũcũ atĩ morning morning. Ni morning morning. Wagĩthoma werũ morning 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 rĩ na watimia magĩtĩkĩra gũikia kura ciothe nĩ ũndũ nĩ aigua atĩ nginya mũthuri nĩ arĩkuaga mwana na mũgongo. My dear. Atĩ na nyũkwa wona nyina wa mwanake oka kuma gĩcagi kana nyina wa mũirĩtu mũtumia akamwĩra atĩrĩrĩ baby baby rugaga ngima na ningarangage nyeni. Rĩu mũgeni ũyũ wa kuma gĩcagi rĩ ndenda mũndũ wa kwaria nake tondũ ũyũ arĩ ngima-inĩ ũyũ arĩ nyeni-inĩ kuo no maendeleo ĩ no ningĩ rĩ rĩkamenyererwo kũmithwo ũrĩa gũgwĩkwo no rĩgatigagĩcenjio rĩu rĩ gacenjio rĩrĩ kagĩrĩirwo gwacenjio rĩrĩ 22 yakinya nĩ ũndũ wa rĩrĩ bũrũri nĩ ũragĩire hathara mũno wa gũthurana maita merĩ. Rĩu rĩ geithia Uhuru haha no mwĩre rĩu rĩ niĩ ngwenda kuga atĩ nĩ thengio harĩ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa raisi witũ ekĩte Uhuru mena Ruto wĩra marutĩte mwega. Tũtarĩ tuona barabara cia ngoroba nĩ tũrona barabara cia ngoroba tũrathiagĩra barabara kũndũ kwĩ ndoro rĩu gũtirĩ ndoro ĩ ha kana ha. Ngai akĩmũteithia akĩgĩa na ũgĩ wa kũrehe China moke marute wĩra bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Rĩu Kenya ĩhana rũraya nĩguo na ĩkĩtwo rũraya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na Ruto na nĩ ndamũgeithia mũno mwĩ harĩa mũrĩ na nĩ thengio mũno nĩ kũririkana andũ arĩa akũrũ ona kuga taitũ iheanwo kabisa no kĩheo kĩa Ngai ona tũtirĩthaigua mũthamaki ũngĩ kuga Nairobi iheanwo taitũ na nĩ ũraugire tũheo taitũ. Ngai amũrathime na Ngai amũrore na rĩrĩ tweterere 2022 kabisa. Na rĩu cũcũ rĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makwenda Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku no andũ arĩa maranegena nĩ metĩkĩre ũrĩa mũthamaki aroiga nĩguo arauga andũ nĩ marute wĩra ona mũnyinyi wake arauga andũ nĩ marute wĩra nĩguo na siasa itiganwo nacio 2022 yakinya rĩ tũkambĩrĩria siasa. Ta rĩu reke ngũrie cũcũ atĩrĩrĩ tũrĩre biacara-inĩ tũrĩre wĩra. Cũcũ andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ marenda gũka nĩ makenetio nĩwe marenda gũka gwĩkĩrĩrwo rendio gwaku megũka ha? Ĩ ndirakwĩra hetagwo Kariobangi South. Moke Kariobangi South. Na rĩu ti ũguo na meciria makwa no ũrĩa mareka. Mareka atĩa? Rĩu ndigarĩtie mwana ũmwe nĩwe wĩ form 4 kĩwanja kĩu gĩakwa ndaheirwo nĩ thirikari na nĩ ndĩhaga magoti ũrĩa magĩrĩire ndirĩ thirĩ na thirikari. Niĩ ndĩreciria ona handũ ha gwaka nyũmba cia gũkoma rĩ kana njake matuka rĩ nĩ habatharĩ ingĩaka tũrumu njuge study 1 study 2 study 3 study 4 nyite andũ arĩa moĩ wĩra we ruta oni aya wow anake arĩa maikarĩte indo nginya nĩ airĩtu mũndũ ũkwenda kũmenya ũikarĩte indo nĩguo handũ ha gũthinda akĩũrũra athiĩ ahũragwo ekagerwo arama ũthiũ nĩguo agoka Ngamuonia wĩra. Rĩu marenda kũmenya Akona. atĩrĩrĩ, tondũ mathaa nĩ mathira, Makona. megũka ha, megũka ha arĩa marenda rendio? Orogoka ndararia gũka Karwĩmba Gĩcaũ. Ĩĩ, nĩ kũrĩ namba mũheanaga? Ĩni. Ndũkĩmahe namba. Namba yakwa ĩ Ehe. ya thimũ rĩ, Nĩkĩ? 0724 Ehe. 37 Nĩguo. 40 Ehe. 06. Ehe. Nĩ ũgũkora injinia. In Jesus name. Ĩĩ, Rĩu thĩinĩ rĩ. wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Nĩguo. Rĩu rĩ. Na Ngai andeithie gũkinyanĩra na ihoya rĩakwa na wendi wakwa. Aha. Korwo andũ aya nyinyi ona gũtuĩka nĩ mabati-inĩ thĩ. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ mabati-inĩ thĩ. Ĩĩ. Kũngĩhoteka hote rĩu, tondũ Ngai nĩakũndeithia, tũthendi tũrĩa ndĩratwaraga thukuru ndigũtwara thukuru, ndatinangia tũnyũmba tũu, njĩte arĩa marĩa indo, ngameraga mimi sikulipizi, hebu kuja tusinde na na wewe hapa nikupe neno. Wow. Rĩu nĩ ta mũhunjia, ndirĩ mũhunjia, no ngũkorwo ngĩetha Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete? Rwa Rwa Ngai. Rwa Ngai? Ĩĩ. Ah, Ngai rĩ, reke ngwĩre, tiga gũkenio nĩ mũndũ ũrĩa ũhũyũkaga. Ehe. This one, my Bible. Your Bible. Na nĩ nyendete Jesu Ĩĩ. tondũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Na nĩ njũĩ ũrĩa twĩranaga nake, na nginyagia haha nginyĩte ti niĩ Nĩ na ti Jesu. uge wakwa. Nĩguo. Nĩ Nĩ thengio Ngai. mũno Jesu, nĩ thengio mũno, Jesu akũrathime. Ĩĩ. Nĩ thengio nĩ mũno cũcũ. Thengio. Ngai wa muoyo kũrathime. Ĩĩ. Na twĩre andũ bye bye haha, bye bye haha. Haha. Haha kamera ĩno namba ĩmwe. Bye Niĩ bye. nĩ ngũmera bye bye. Nĩguo. Na ngakena na njiganĩre mũthenya ũrĩa ngahutania na mũthamaki na guoko. My God, ndamũhutagia na moko, ndĩmwĩke ũguo. Nĩguo. Aigue cũcũ. Thengio mũno cũcũ. Niĩ nyendaga wega wa bũrũri wagĩre Ĩĩ. na andũ mamenye ũrĩa mareka. Nĩguo. Na andũ matige kerekere. Nĩguo. Marute wĩra na moko mao. Nĩguo. Marĩ na wĩrĩgĩro wa kũmenya wĩra gũtirĩ, Eh. na mĩgũnda ĩrĩa maroria Nĩguo. gũtirĩ. Twĩke atĩrĩrĩ, Ĩĩ. rĩkĩra tha wĩke teka ta tharuti ũũ. Ũguo. Ĩĩ, uge atĩrĩrĩ, rĩkĩra tha out. Rĩkĩra Tha tha out, tharuti kabisa.